Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tena nipungieni tu mkono kwa upendo. Bwana asifiwe. God is good. Familia, God is good and all the time. Thank you so much. Mara tena tunakukaribisha kwa ibada hii, sherehe za mwisho za dada wetu Rusi. God has been faithful kwa miaka yake, na si uko hapa kupeana ya Rusi. Siwezi weza kueleza. Tafadhali ile ng'ombe iondolewe pale, inapiga watu na shetani anaweza tumia kila njia. Tafadhali. Kama inawezekana hiyo ng'ombe iondolewe. Kwa hekima ninaona inapiga watu, karibu ichape huyo mtoto. Tafadhali. Kuna mahali shetani hawezi akapitia, na kwa hivyo ni vizuri tukae macho na tunakemea katika jina la Yesu. Tunakemea mapepo yale katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. We speak calmness and peace. In the name of Jesus. Asante. Turejee hapa sasa. Hao wanaume watachukua usukani. Asante. Nilikuwa nasema mimi siwezi weza kuelezea za huyu dada zaidi. Lakini nataka kuchukua nafasi hii kwa kanisa, kwa sababu tuliona tuchukue the first priority, na familia wakatukubalia tuchukue the first priority kama kanisa, na tutaki kuchukua pia muda wa familia. So we just want to be brief, na tukue wakati mzuri wa kumsherehekea dada wetu. Bwana asifiwe sana. Asante. Nataka kuchukua nafasi hii kwa sababu ya mazungumzo machache kwa ajili ya kanisa. Na ninajua ya kwamba program hii ni ndefu, lakini nitachukua nafasi hii sana ili niweze kutanguliza na upande wa dada. Tunajua dada wetu amekuwa akifanya kazi kwa ofisi ya askofu wetu kama chairidi. Wamehudumu kama chairidi wa parish, kuna wakati amehudumu kama chairidi wa diocese, na tunashukuru sasa kumuona yule ambaye alimrithi kiti kile kama chairidi wa diocese, na
kwa sababu tuko nao siku ya leo. Bwana asifiwe. Si ni vizuri Mama Muthoni usimame kwa heshima ile, wewe ndiye utakayetanguliza mazungumzo machache ya dada huyu, kwa sababu najua unamjua katika ofisi ile. Naomba nipewe microphone hiyo nyingine. Asanti. Tumchapie makofi Mama Muthoni katika jina la Yesu Kristo. Asanti sana. Thank you. Sijui kama hiyo inaongea Paul, hebu iangalie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Ni ndetwo nyina wa Muthoni, ngwaria na Gikuyu, Mwathani agocwo. Nigetha hote gukiuga uria ngwenda kuuga. Thank you. Njĩtagwo nyina wa Muthoni, ndĩ mũhonoki, Jesu nĩ Mwathani, nĩ athurire hĩndĩ ĩrĩa iteyũĩ, akĩnyenda, agĩthura na akĩnyamũra nĩ tondũ wa wĩra wake, na nĩ njiguaga gũkena ndĩ mbere yake Ngai witũ nĩ tondũ wa priority ĩyo aheire. Nĩ ngenagia mũno na nĩ ngenagĩra wĩra ũcio. Gwitũ nĩ Naivasha na nĩkuo njikaraga na nokuo ndungatagĩra Ngai ndĩkuo. Mwathani arogocwo. Ngĩaria ũhoro wa nyina wa mũrĩithi, niĩ nĩ ndamũmenyire mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kũrutithania wĩra nake wa diocese. Arĩ kĩarĩndĩ na niĩ ndĩ mwandĩki wake, na nĩ tũrutĩte wĩra nake twĩ wabici ĩmwe, na kĩarĩndĩ na niĩ ndĩ secretary, nake nyina wa kũi treasurer. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire wabici ĩyo tũtirĩ twehera, nĩ tũrutĩte wĩra wa Ngai na nyina wa mũrĩithi ũhoro-inĩ wa kwĩnyihanĩria, kwendana. Niĩ ndiamũĩ nake ndanjũĩ, twanyitithanirio nĩ wĩra ũcio wa Ngai thĩinĩ wa wabici ĩyo ya diocese ya women. Ngĩaria ũhoro wa nyina wa mũrĩithi, niĩ ndĩmũĩ ta mũndũ mwendi Ngai. Mwathani arogocwo. Mũtumia mwĩnyihia, mũndũ wendete kanitha, mũndũ wendete Ngai, mũtumia wendete gũtungata, mũndũ mwĩnyihia, tondũ ona rĩrĩa tũrarutithania wĩra tũtirakararanagia, tũtiraharanaga, tũtiracukanaga. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ marutithanagia wĩra wa wabici ĩmwe, magatuĩka wĩra wao nĩ gũcocana, gũcukana, gũthianĩra. Nyina wa mũrĩithi ndahana ũguo. Nĩ arahũragĩra thimũ na tũkaria nake ihinda inene mũno, no nĩ ciĩgiĩ wĩra wa Ngai. Na nĩ tũrutĩte wĩra nake na njĩra njega, gũtungatĩra Ngai, gũthiĩ thabarĩ, gũthiĩ ithomo cia diocese, ndarĩ atĩra mũthenya ona ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire wĩra-inĩ. Ũguo niĩ ndĩmũĩ mũndũ mwendi Ngai, mũndũ mwendi wĩra wa Ngai, mũndũ mwendi ndungata cia Ngai, mũndũ ũteyendete, mũndũ wendete gũtungatĩra Ngai na indo ciake na mwĩrĩ wake. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo niĩ njũĩ nyina wa mũrĩithi, na ndimũĩ ũndũ ũngĩ, ndimũĩ oro ũguo. Na angĩkorwo ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũthiaga nayo kwa Ngai, nĩ njũĩ nĩ athiĩte na nĩ akinyĩte kuma harĩa twambanĩrĩirie nake wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai na kinya hau tũrakinyanirie. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩhĩtũkĩte ciumia cigana ũna nĩ ngoretwo ngĩmũhũrĩra thimũ.